gutwist ruriri ruingire uria thirikari ibangite ni uranyita nigetha ngwire atiriri kana ni Moses kana ni arĩa mabangite makanengera Martin ndagetikire guthirikĩrĩrio maũndũ matangĩhoteke ona Moses ndagetikire guthirikĩrĩrio ũndũ ũtangĩhoteke ona president atigane na ũndũ ũtangĩhotekeka iguithanie na njamba ĩno kũraigua ĩno ĩretwo Gachagua ĩno nĩyo ĩna nja ya maũndũ maingĩ na andũ matiũraga mũno ndĩmũrie atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe marekĩka thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ ti thayũ wendwo kũu gũtirĩ thayũ wĩkuo nĩ kĩhoto kiunĩtwo haki nĩyo gũtarĩ na ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo rĩ nĩ promises citahingĩtio werĩire andũ aya mbeca matirĩ maraciona mũno nĩ ũranyita ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo rĩu atĩ nĩgetha online media o rĩngĩ nĩtũcokete haha kwĩ ndungata ya Ngai Akorino King na nĩtũkoretwo tũkĩona agĩteta gũkũ nenda-inĩ ona ndiũĩ akomete thaa cigana ũtukũ amu gĩko kĩrĩa gĩkĩkire mũthenya wa Sunday nĩakorirwo agĩkũmithia na njĩra nene nĩkĩo twamwĩta haha twaranĩrie nake no reke mũrumina wakwa amũrehe show-inĩ agĩtwĩre marĩtwa make. Yes, wadau, karibuni sana ndani ya Celeb Corner KE pamoja na Cheme Media. Mimi natambulikana kama Felix Mwanda. Na leo tuko hapa kwa studios za Watoro wa Amada. Tunamwitanga the Akorino president himself. Na tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Aswa matukio yaliyopata kutokea kaunti ya Murang'a katika stadium ya Ihoro Stadium siku ya Jumapili ambapo one of the Akorinos modo fulani Watoro atamuintroduce na anatuambia story yake aliweza kunyima the former deputy president uria maramuita ate niwe nini kingpin wa Kirima Thaici. So karibu sana Mr. Watoro wa Amada, jintroduce kwa. Asante sana nyabe njokie ngatho muno Felix na mundu gwitwo Cheme Media tondu wa ihinda riu ringi mwathani aheanite ngai heanaga mahinda njitagwo Watoro wa Amada ndi muini wa nyimbo cia kugoca mwathani na ndi mwaria wa ruriri ona nie ndiaga o maundu meri mwathani andeithĩtie gũkũrana na kwaria ũhoro wamo na njĩra ĩngĩ ona ndikĩrĩ mũhunjia ũhoro wa Ngai. Koguo njuge ndikĩrĩ mwaria wa kiugo kĩa Ngai na nĩngĩkenete mũno nĩ tondũ wa nĩũkũnjerera nĩgetha twarie maũndũ marĩa meyumĩririe muthenya wa kiumia ndigutiari muthenya wa kiumia muthenya wa kiumia toira twagĩtinde gĩtio kwagire na gĩcanjama kĩnene mũno kũrĩa Murang'a na niĩ nĩ ngoretwo ngĩaria mũno ngiugaga gĩko kĩrĩa gĩkĩkire kũu wa mbere gĩa kũhoria macini hĩndĩ ya mũnene wa former deputy president akorirwo agĩkinya na ageni ake nĩ gĩko kĩũru mũno na oho nĩ ngoretwo ngiuga atĩ igongona rĩu rĩarĩ Murang'a rĩarĩ rĩa thayũ na ĩrĩ gĩtangatho no ũira ũrĩa wĩ wa marĩ nĩ mũbango mugeni wokĩte kũrugĩrwo kĩwanja kĩu na kana wokĩte nĩgetha yani kũrerwo nĩ igongona rĩa thayũ no nĩ ta gũikia ndia kamũtĩ kuoneke kana ũhoro ũrĩa ũbangĩtwo nĩ ũkũhota kũrĩra. Koguo nĩ kĩũndũ kĩokire gĩokaga gũthathaũrĩrwo kũu na nĩ kĩendaga gũka kũrugĩrwo kũu na nĩ kĩendirwo kũingĩranio nĩgetha kĩingĩre ta ũrĩa abangi mangĩendire. Koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ nĩ mũcemanio wa thayũ ũtarĩ mũbange wega na nĩ kũgerio kũragerio kana hihi tũngiuga nĩ tũrahunjia thayũ kana ũndũ ũrĩa twĩnaguo no ũgĩkĩre. Ũguo na njĩra ĩngĩ njuge atĩrĩrĩ no ngũmithie ũndũ ũcio tondũ tiguo kwagĩrĩire kwa ihinda rĩu andũ nĩ mambe mathiĩ ground mamenye ũrĩa ground ĩroiga nĩgetha magĩcoka gũthondeka maũndũ mao rĩ matikana marehere thoni na gĩconoko na maconorithie andũ arĩa angĩ na mainithie andũ angĩ gĩtĩo na mathũkie protocol cia maũndũ maingĩ tondũ ndeto iria cithũkĩte nĩ nyingĩ mũno. Gĩkũrinũ nĩ gĩthũkĩire hau, gĩtĩo kĩa rũrĩrĩ nĩ kĩagĩire hau
aini o enyewe nĩ magĩte maũndũ mao mega, media nĩ tonyetio maũndũ marĩa matagĩrĩire, na andũ kuma hĩndĩ ĩyo rĩ andũ nĩ mamenanĩte, ona thayũ nĩ gũthũkĩte tondũ wa maũndũ gũtindĩkĩrĩrio. Koguo ngoiga maũndũ nĩ matindĩkĩrĩrio ũrĩa matagĩrĩire. We wĩta wa toro wa matha nĩ werire mũthuri ũyũ nĩ angĩmũheire kanya arie onokorwo nĩ ndagĩka 2? Ndiendire ndũngĩaria tondũ nĩ wa mbere kwamba kwaria ta mũini ũrĩa kwahwanĩkĩte. Niĩ ndakinya kĩwanja-inĩ kĩu rĩ, niĩ ndokĩte atĩ igongona rĩ Mũrang'a, niĩ ndĩ mũini wa Mũrang'a na njiguĩte concert ĩgĩtangathwo Mũrang'a rĩ, ona tondũ nĩ ũndũ ũrĩ nja rĩ, na nĩguo ndĩracokera kaingĩ, tondũ no ũndũ ũrĩ nja rĩ, no wĩkore wĩ hau igongona-inĩ rĩu. Ningĩ tũtikĩrĩ na ũthũ ũcio atĩ ũgĩkĩrwo atĩ mwĩna ũthũ na mũndũ atĩ no age gũthiĩ gwatendi igongona, ningĩ tondũ nĩrĩa mũkũri-inĩ witũ. Ũndũ ũngĩ naguo wa kerĩ rĩ, nĩ niĩ ndakuĩte MC ũrĩa wokĩte gũtabania, etagwo Peter wa Gatanga, na ũndũ ũcio nĩ wa ma. Nĩ ndiramũrutwo twathoma kanitha rĩ, tondũ nĩ aragia na thimũ mũno rĩ, tũgĩũka nĩ aratarĩrio wakinya harĩa njukua-inĩ ũrĩa ũrĩka, ũrĩa ũrĩcoka wĩke, ũrĩa ũcoka wĩke, mũmenya nĩ mũrĩka. Nĩ arĩ na thimũ nyingĩ mũno, rĩu koguo ndamũkuire tondũ wa maũndũ macio makoniĩ, arĩ na conversation cia thimũ cia mĩbango ya igongona rĩu. Rĩu twagĩkinya kũrĩa rĩ, tũtiagĩkinya kĩwanja tũgĩkĩingĩre tondũ tũgĩũkire na twagĩũka tũrĩ ũrata-inĩ rĩ, ningĩ twarĩ nawe na andũ nĩ makĩonire ndakĩrĩ Mũrang'a. Rĩu rĩ, no aingĩra igongona-inĩ na nĩ rĩanjia gũtabanio. Rĩu tondũ ndaiguĩte instruction nyingĩ cia MC ũrĩa instructagwo rĩ, ndakinya kĩwanja-inĩ rĩ, maũndũ marĩa materĩtwo rĩ nĩ aini, ndiiguaga thimũ ciugaga atĩ aini matikũina, no maũndũ macio ndamakorire andũ arĩkũ? Ndũkũrĩ ona andũ angĩ makĩrire kĩwanja na nĩ makĩaragia. Ndakorire atĩrĩrĩ, igongona rĩrĩ nginya mũini ũngĩ ũgũkĩte rĩ, ndagĩrĩirwo kũingĩra hau, nĩ wanyita, tiga arĩa mararĩ posta-inĩ kũiguagĩra ndeto icio hau, kaigua hĩyo ũkĩingĩra harĩa, tondũ nginya njukua yakĩrĩ na mĩbango yarĩ mĩingĩ mũno, gwakĩna tũmaũndũ tũingĩ mũno mũndũ aiguaga. Aini arĩa mana kũrĩa Mũrang'a na kũrĩa thĩinĩ rĩ, nĩ mageragia mũno kũingĩra harĩa nĩgetha mone kana nĩ mekuona gũkĩana nabathi yao. Rĩu tondũ aingĩ nĩ arĩa makĩrĩ andũ rĩ, nĩona mũndũ akũria harĩa tũgwĩka atĩa, tũgwĩka atĩa harĩa tũgwĩka atĩa. Kwarĩ na inegene rĩarĩ hau ngiraũthi, tondũ njukua yarĩ na mĩbango mĩingĩ mũno ya kũingĩra, ndũngĩtĩkĩrio gwĩka atĩa. Na nĩ kaũndũ maikarĩte hau tondũ igongona rĩambĩrĩirio tene, koguo nĩ mageretie gwetha njĩra ya kũina na matingĩoni. Ũcio nĩ ũndũ wĩho. Rĩu na nĩ ta wa toro wa mathani ndĩrorio ciũria, ngacoka nani ngaigua nginya we mwenyewe wa toro wa mathani nĩ ũkwaga kũina harĩa okorwo ndũrarĩ kĩ list-inĩ. Ningĩ maũndũ ndaiguĩte atĩrĩrĩ, na mwathiĩ harĩa njukua-inĩ no nginya mwĩke ũũ no he kaũndũ ndakoretwo njiguangĩte kũrĩa speech kana mwarĩrie wa MC ũrĩa endagwo aterebe kĩ na mbere hau ministry akĩaria nĩ arĩ na ũndũ ndaiguĩte arendwo aria atĩa. Koguo ona mainaga rĩ marĩ na ũrĩa mathĩrĩirio kwaria kĩũndũ fulani, nakĩo niĩ kuma ũira ndĩkoretwo ngĩra andũ hena speech ĩrĩa yendagwo yarie na no nginya ũgwete ũndũ mũna, warie na no nginya ũgwete ũndũ ũgathĩrĩrie thirikari. Ndiũkana nĩ wanyita, tũtingiuga atĩ we no ũgĩthondeka mũcemanio wa kũmenereria thirikari, no ndũngĩarigirwo mũno hinya wa igongona rĩrĩ kũrĩa umĩte. Ndiũkana nĩ wanyita, tũgĩgĩkwo matharaũ. Koguo rĩu aini rĩ twambĩte gũtindatindĩkanio na kũu ũguo rĩ, niĩ ona ndarorire kĩũndũ kũu gũtinda agĩkorwo ndĩ na nja nyingĩ rĩ, niĩ tigĩrĩ ndĩrathiĩ atĩ igongona atĩ rĩu nĩyo rĩa mbere kũrũgama hau, aca, na ndingĩthiĩ atĩ ndĩrathiĩ TV-inĩ nĩgetha amenyeke. Ningĩ tondũ ndakoretwo ndaigua kũrĩ na andũ mararĩhwo na mbia nĩ ndĩhane rĩ, na niĩ ndirakĩheo ndirabatara gũtinda ngĩarĩrĩria hau, koguo nĩ ndaugire thinganio cainĩ na gũkũ Mũrang'a nĩtwĩroranga na hau Mũrang'a. Ningĩ ndakĩona tũcuguri tũngĩ twakwa twa baadaye, no njĩgĩikarĩte kũu ngĩkĩigua mũnene nĩoka ningĩ nĩkwo matharaũ marĩa aini megwĩkagwo. Rĩu kĩũndũ kĩu ndagĩkĩonganĩrĩria rĩ, kwarĩ na matharaũ maingĩ mũno. Niĩ ndiarĩ hau ndĩ wa toro wa mathani, ningĩ ndirĩ ũmwe ndĩraria ũguo niĩ ta niĩ. Kĩrĩa gĩatũmire ũnjage kwa ihinda rĩigana ũna kĩwanja-inĩ rĩ nĩ maũndũ macio. No, abu niruhusu kidogo nikuulize swali. Hebu kuria na Kiswahili. Takuuliza na Kiswahili. Mikakati yote na upangaji wa the whole event ya kupanga peace concert. Huyu wale mshemanio wa thayũ. Tunaelewana? Na peace
inasema tuungane wale ambao hatupendani, tukae pamoja, to unite as the Mount Kenya people. Unaelewana? Sasa ilikuwa inafikiaje point ya kwamba wewe kama Watoro wa Martha, wewe ni mzaliwa wa Murang'a, wewe ni mwimbaji wa Murang'a, mbona usipewe stage uperform? Kuma ule ukinya nguthi ngikuiraga na nitaenda nikikujibu hata nikujibu na hiyo Kiswahili hapa. Kulikuwa na hidden agenda kwa hii mkutano. Ilikuwa ni peace lakini ihubiriwe na watu fulani. Ni thayo, no ni thayo uria wagirwo kuhunjio ni andu fulani. Koguo andu angĩ matiĩtĩkĩrĩtio kwaria ũhoro wa thayo tondũ nĩ matuĩrĩirwo maroneka ta matarĩ na thayo. Meaning mimi tu ndiye nafani hubiri amani. So nikiona Gachagua huyu hakuna kitu anaweza. Nieta Martin wa Janet ni ngũhubiri thayo. Ile ni kuhunji thayo ndio hiki. Na ndona Gachagua ri, Gachagua ni mũtuĩrĩre cira, he never speak peace. We ni we atuhĩtĩria mũno. To mũndũ ũrĩa ri anathia karũgama handũ akauga atĩ na nini kwenda tũhoere nginya mũnene wa bũrũri. Ũcio nĩ mũndũ ũramatha thayo. So rĩu ri urenda kuonania atĩrĩrĩ aini matirĩ na ũndũ mangĩhota kwaria ũhoro ũkoniĩ thayo. Ona ateti acio mokire matitita moyo ũhoro wa thayo kumatingeria ũhoro wa thayo. Nĩ twarĩ na senator wa Murang'a hau Joe Nyoto, nĩ twarĩ na senator wa Nyandarua Kawe Kavamethu, nĩ twarĩ na senator wa Kiambu Karungo wa Thang'wa, na MPs twarĩ na MP wa Kigumo na Murang'a, twarĩ na MPs aingĩ mũno na MCAs over 20 of them wa Murang'a. Swali ni je, hawa viongozi wote wa Murang'a, you know, hii ni kama Murang'a 3/4 ya Murang'a, ya viongozi wa Murang'a wote wamekuja hapa. Mbona nani nini? Kwa sababu wewe, kulingana na wewe na vile ambavyo nilisikia jana, huyu jamaa ndiye alizima hiyo nini hiyo sound up. Martin ndiye alizima. Hakuna maana ya kumficha, sababu yeye mwenyewe ameongea hapo jana na kusema anataka Gachagua muombe msamaha. Kwanza hapo kwa kuomba msamaha unamwambia? Mimi namwambia hiyo ni mtu amekosa heshima. Ndera kuga mundu ucio ni mundu wagite gitio na ndigũcokera maita maingĩ. Ndũngĩthie kwĩra mũciari kana mũthuri to ũcio akũhoe mũsamaha. Ucio ti mwarĩria wa rũrĩrĩ. We no korirwo ndũrĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ by the way. Na mundu ũcio nĩ enjerwo wega iguĩke ka koe Mũgĩkũyũ wega. Na nĩ ũkaigua nĩ harĩ handũ hathoma rĩtwa rĩtethea Mũgĩkũyũ hau. Nĩ ndĩraigua mũndũ ũrera rũrĩrĩ atĩ mũciari no akũhoe, reke ndĩmwĩre ma. Mũciari wa mũndũ ũngĩmũhĩtĩria tu njuge nĩ ndahĩtĩria mami kana mũthee no mahũre mũno. No nao mangĩhĩtĩria ndingĩmahũra, ndiĩtĩkĩrĩtio kũmahũra tondũ nguoneka ndĩ mũru nĩ andũ arĩa maranjĩra ngĩmũhũra. Unapaswa kusema pole. Unaona, tondũ ona thengia atĩ nĩ mwahũrana tondũ nĩ mwahĩtania. Kĩhumo gĩa conversation tikie ndwagirwo conversation ati guo ati kuri ndu urenda ugenga kiki muciari akoragwo hingo ciothe right tondu niwe mwene we ni wanyita uguo no njuge atiriri mundu gwitwo Martin ningi na ni kwenda gucokera hana munyite wega uhitirie muthuri ndwagirwo kumuhitiria kwanja kumuhoreria microphone ni kumuima gitio na njira nene muno. Undu ungi wa keri na kuhoria microphone iyo ni kuonania ati ni wathondeka muthingi wa uria ukwenda kuonia ciana ingĩ uria irikaga andu aria akuru. Tikana wanyita ati nginya muthuri o wothe no muhorerie ona angitoka no ngina no uge nginya na sai no uite. Ni kuruta generation oru muno. Undu wa gatatu ni kuimithia igongona rina aini angi matatuite matua ta maku gitio muoneke ta mungika kiundu kia muthemba ucio. Undu ungi wa kana ri riu ningi ni ndi mukurino na ni ukurumithia githomo giothe gia kuri no damage ire ikitwo ni mundu ucio kone athime vuo agirirwo athie handu ehe ihera we mwenyewe aturie maru muthenya mugima na ire andu haha niho nduritie maru muthenya mugima eriki ehe ihera we ria kuga ni ahera mehia mariku ya hanini Felix ni araugire ona aini DP akagwa okay afathire kuhoya muhera aini wewe muhimu
munene ri reke ngwire atiriri kwanza kiugo kiria kiratukia ninge makiria ni atirititu ningiona atiriri tuturaga twirigagirira kumirio na maundu mega angionire aini ni macero ni mundu wari deputy president na nioka guteithia aini gutiri undu ona umwe muini wa Murang'a arabatara ku apologize ni deputy president kuwa mehia maku wi wiki na ndukaingirie muini ona umwe undu-ini wa muthemba tocio ati mutuke kwina kundu kungithia ati mutuke ni muraho ona tungiona andu taicio tungimutambũrũkagia muno ingĩkorwo ndu wa mbere guka hau na nyahunyo na ingĩgũthwo mundu o mundu mwenda gwika uria mungika mwike gutiri undu tocio wagirwo ko kiguika handu kaba wiri andu ona thaici ngigwa andu hena mucemanio wa andu marathi makauga ati he handu ati Gachagua arabatara ku apologize muini ingĩuka mucemanio ucio ndimwe mutige wana ucio mwina wana muingi muno munene uguo ekite gitio guka gutonya hau na akaigwa ini mareka kaundu kega ithuĩ na twagirwo gukena ati ni twacererwo ni mundu uriku ni acerera aini acio ni uka guteithia na kugiria cigongona ririku ninge matinia bione onoko kure andu mamunegete batiumiragia marwagira bara yao chini ya maji ni akenerero wa volunteer ndio kana wanyita ninge thayo wale wa andu othe kuga ati ng'ania ndagirirwo guka gutiakiri nagi kwanza kiatathi kiu basi kiagirwo gutarora gukundu guothe gutiari na thayo okorwo we no utwire mundu ati athondeke igongona riake baithe itathikiriria kurwo ni meciria urahunjia thayo ucoke uge atiriri angiathondekete igongona riake koguo mundu wothe athondeke igongona riake ria thayo riu ni thayo uriku ucio turahu ndira ukuria atiriri ni thayo uriku na mugaithwo ni mugayo kana munene koguo rutwa Gachagua ni guthondeka wake agathondeka haria na agathondeka waku tiga kurehe maundu ma kuhurithania andu ruriri-ini mucemanio ucio niguo wagirirwo ukwo mundu umwe ko ni ukumwirite wega kungukatongoria umakaribishe maingire mucemanio-ini mucoke mumere uria murenda nigetha mumere nigetha igongona riri rikariria thayo muheshimiwa Gachagua either guku ni turituria marunguo tuonanie ni turenda thayo nigetha riu ere mumwire akirega guturia mumwire we gukite na ngo ukaheana instructions cia wewe ukwenda nigetha wambe ukaribishe mundu ucoke umwire atiriri turenda uu no ndungiuka ati arikia gukinya uguo horie macini sawe asa uguo tuguo maundu mathiaga we asa gutiri undu wa muthemba tocio andu acio nginya abangi ona aria maugite kubangwo na ona korwo ni kurerwo andu acio matina wigiririki wa kubanga micemanio ya thayo ni morie merwo uria maundu mathiaga kwina andu mena uge muno wa kubanga maundu hau nie kwina kiuria ndinakio there's kuna karuma karathi na mbere ati no Friday yari Friday last week kwari na mathiko kuria Murang'a mathiko-ini ri mundu witawa Mutha Moses Kuria agiuka kwaria na kuruta speech yake Moses Kuria wakati alianza kuongea watu wakagundua hajakuja na amani amekuja na nia yake ni ya kuchafua Gachagua na kutandika Gachagua watu wakakataa wakamfukuza kasisi ndiye alianza kuimba kawimbo na kila mtu akashika wimbo ikaenda mbele so kuna watu wanadai ya kwamba the following Sunday, the last Sunday ile kitu ambayo ilifanyika pale Murang'a ni Moses Kuria kwa sababu kuna uhusiano wa karibu sana baina ya Moses Kuria na Martin wa Janet tondu nituonete ona Martin wa Janet agifanga magongona ri ona riri ari nario haha Ruiru Stadium Kuria ni ariho na ni mundu supportete Martin anene muno riu twerirwo atiriri ati no gukorwo Kuria Moses Martin wa Janet angetaka kuharibu uhusiano wake na Moses Kuria na alikuwa ameshapewa directions eti Gachagua tondu mimi nilikuwa kwa wale walikuwa wametoka kanisa mahali former deputy alikuwa amehudhuria kanisa tulikuwa pale na deputy aliongea mambo ya amani sana speaking out of disguise aliongea mambo ambayo tunaweza sema hakuwa na uchochezi wowote lakini after kutoka pale kuingia Murang'a akanyimwa nafasi ya kuzungumza wengi wanasema
huyu Martin alikuwa amenunuliwa na kina Kuria na serikali for the sake ya kuaibisha former deputy president. Woni waku ni uriku? Ingĩra kuga atĩrĩrĩ, o mũndũ wothe nĩ athi ground, tondũ mũndũ nĩ abatara gũthiĩ kũmenya ũrĩa kĩrĩndĩ kĩreka atĩa kĩrauga. Mũndũ gwĩtwo Moses Kuria rĩ, niĩ hambere rĩ nĩ njũĩ nĩ mũndũ supportete andũ na nĩ endete rũrĩrĩ. Ũyũ ndigua nĩ etagwo njamba ya rũrĩrĩ, nĩ arĩ kaũndũ ka rũrĩrĩ, no nĩ aireyũria atĩrĩrĩ we mwenyewe, njĩra ĩrĩa ngerete ya kuga ndĩ thirikari-inĩ rĩ, ndũĩ nĩ wamenya ũrĩa onekaga ta wĩ mũndũ no ndũndũ wĩ thirikari-inĩ we rĩ, ndũrĩ wega ũngĩũka kuona andũ arĩa marahũra thirikari-inĩ wĩ thĩinĩ wayo. Iyo nĩ mbica ya mbere wamenya ũguo. Koguo takuga Gachagua rĩ na mũndũ gwĩtwo Kuria no mae kũrĩanĩra wega tondũ we wĩ thirikari-inĩ. Na wakerĩ nĩ atĩrĩrĩ, Kuria obvious nĩ ambĩte kũingĩrĩra mbara ya kweheria mũndũ ũyũ. Taruta wĩra waku wega Moses Kuria, na ningĩ kwĩre gĩkĩ, ruta wĩra waku wega na ndũkaingĩrio ngũĩ-inĩ cia kũhunjia rũmena rũrĩrĩ-inĩ rwaku. Ĩyo thi ũkagathĩrĩria maũndũ marĩa matarendwo, tondũ ĩyo ti kawaida ya mũndũ ta Moses Kuria gũthi kũimwo gĩtĩo na gũkũ ũguo. Nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, na nĩ wabatara wĩthurĩre ũmenye atĩrĩrĩ, ngũcoka kũrĩ andũ aitũ kana ngũrutithania wĩra na thirikari ĩrĩa rũrĩrĩ rwitũ rona ĩna mahĩtia. Nĩ wanyita? Nĩgetha maũndũ marĩa marathi makeyumĩria kĩrĩndĩ-inĩ rĩ, wambe ũmenye tondũ thĩ gũtirakoretwo gwatuĩka atĩ ona kwĩna speech ciaheanĩtwo nĩ president na andũ makarega. Ũguo nĩguo kĩrĩndĩ kĩrenda, gĩtirenda ndeto cia andũ acio rĩ. Moses Kuria tondũ nĩ wa rũrĩrĩ nĩ athiĩ ere andũ acio ma, ere Kindiki nĩ ere mũndũ president rũrĩrĩ rwitũ rĩ, rũrore ũrĩa rũrenda na njae nĩ ikuone ndikano wanyita. Rĩu nĩgetha tũke igongona-inĩ rĩ njuge atĩrĩrĩ, twĩrire he kĩndũ gĩatindĩkĩrĩrio kũrĩ andũ marona ta mangĩhota gũtwist rũrĩrĩ rũingĩre ũrĩa thirikari ĩbangĩte. Nĩ ũranyita? Nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, kana nĩ Moses kana nĩ arĩa mabangĩte makanengera Martin ndagetĩkĩre gũthinĩkĩrĩrio maũndũ matangĩhotekeka. Ona Moses ndagetĩkĩre gũthinĩkĩrĩrio ũndũ ũtangĩhotekeka. Ona president atigane na ũndũ ũtangĩhotekeka. Iguithanie na njamba ĩno ũraigua ĩno ĩretwo Gachagua, ĩno nĩyo ĩna anja ya maũndũ maingĩ na andũ matiũraga mũno. Ndĩmũrie atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe marekĩka thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ, ti thayũ ũrendwo kũu. Gũtirĩ thayũ ũrĩ kuo, nĩ kĩhoto kiunĩtwo. Haki nĩyo gũtarĩ, na ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo rĩ nĩ promises citahingĩtio. Wereirie andũ aya mbeca matirĩ marathiĩ. Nĩ ũranyita? Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo rĩuga atĩ nĩgetha ũtũnengere mbeca ũgĩtwĩra nĩ ũgũthiĩ nake harĩa nĩgetha tũkamũragia ciũria handũ ha gũtira tũgĩteng'eria president na nĩ wamweheria. Nĩ wanyita? Rĩu rũrĩrĩ rũrenda atĩrĩrĩ rũgĩe na anja tondũ kĩhoto nĩ kiunĩtwo. Naguo ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ, mbeca iria twerirwo rĩ ningĩ ona tũrona ti tũgũtũne, angĩkorwo handũ ha gũtwĩra ũikare na mũnene ũcio nĩ ũramba kũmũingata. Nĩ wanyita? Koguo rũrĩrĩ nĩ rũrenda anja. Nĩkĩo ndĩrakwĩra concert ĩyo rĩ ĩrarĩ andũ moke mathiĩ makendie kĩũndũ kĩa maheni mangĩ ma mũthemba ũngĩ, na nĩ igua andũ nĩ manogete nĩ kũhenio tondũ mapromisĩtwo matirahingĩrio matireka atĩa. Ya rũrĩrĩ rwa Mount Kenya nĩ atĩ andũ mekĩrwo mbeca mũhuko nĩ megũkena mũno. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ atĩ kĩhoto kĩao kĩrorwo kĩora maiguithanĩirie. Nĩwarĩkia gũtheria aini wendo ũngĩenda mahoya. Aini gũtirĩ mũini ũbataire ona hanini gũthi kwĩrwo anahenererio athiĩ akauga atĩ nĩ arabatara kũ apologize, na mũngĩgerera njĩra ĩyo mũkorwo mũrũmĩrĩire ũrimũ mũnene mũno. Oho akĩaria nĩ araugire andũ aya a DP maingĩra na ngarũya rĩ atĩ tia ngasi nĩ cirambĩrĩirie gwĩkio kana ũraiguire hau. We nĩ ũronire tia ngasi haha? Reke njuge atĩrĩrĩ, kwĩna kũgĩa na maũndũ ma gũthũkia thayũ rĩ, kũgĩa na iũndũ cia gũthũkia thayũ, thigari no ciĩke maũndũ ma mĩthemba mĩingĩ mũno. Tondũ wa mbere ũmenye kwanakinya hau rĩ, mũthigari akoragwo mũndũ wa gũtigĩrĩra andũ othe nĩ mainũka thayũ.
na kũngĩgĩa na atĩrĩrĩ ndũĩ kwĩna gatagatĩ ka ngari cia Gachagua na nĩ kũrĩ na andũ aya matigwo kĩwanja na andũ no misbehave. Gachagua no umagario athiĩte nakĩo kĩrĩndĩ gĩcirie gũcoka kũrĩ andũ aya mahĩtia. Rĩu gacagaca-inĩ ĩyo yothe rĩ no nginya ũmenye kwahana ũguo kwahanire rĩ no wagĩrĩirwo kuoya responsible. Macio tũtikwaria tondũ tũngĩthiĩ tũrangio rĩ tũkũrio tũrute no aikirie na nĩkĩĩ gaikirio maũndũ macio makorwo matigĩirwo ihĩtia. No ngugaga atĩrĩrĩ ũmenye igongona nĩ rĩtagĩrio security. Rĩu no ũkore kwĩna maũndũ maingĩ mangĩcoka meumĩrie rĩta. Ingiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ tia ngasi cionekire kũu ũguo no itũndũ tũrĩa tũgĩkorwo twĩ tũguo nĩ twakũharagania atĩrĩrĩ kũu gũtirĩ kĩrĩndĩ kĩahũrirwo na kĩ tia ngasi. No nginya ũmenye atĩrĩrĩ igongona mũtingĩka igongona mũtamenyithĩtie mũnene wa borithi mũtamenyithĩtie mũnene wa borithi koguo no kuoneka tũndũ twa mũthemba ta ũrĩkũ no ti tũndũ twa gũikĩria andũ tia ngasi nĩ tũndũ twa gũtigĩrĩra andũ othe nĩ matiga ciagago nyingĩ. Harĩa posta-inĩ we warĩ niĩ ndiarĩ posta-inĩ na tũtingĩiganĩra ithuothe ĩyo nĩyo ma tondũ kũrerĩkana Muigai wa Njoroge na Ngarama matiarĩ kũrĩa matiarĩ ona igongona rĩu rĩ ndakwĩria atĩrĩrĩ kũrĩ andũ mathugundaga tũmaũndũ makendia na ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ gũgĩthiũrũrũkwo tondũ kũrĩragwo nĩ aini tondũ matarwo ĩrĩa atatũ igongona no rĩtagwo rĩa aini hĩndĩ kũrathiĩ gwĩkwo nĩ tũkũbatara gũcokania na nĩ tũraugire ithuĩ twĩna mũcemanio by the way tũtikwenda maũndũ marĩkagwo o ũguo atĩ aini matũre magayũkanĩte tũgũcoka gũikarĩra thĩ maũndũ marĩa marerwo nĩ ma national. Nĩ ũranyita tarĩ gwĩkwo atĩ mũkahunjie thayũ rĩ thĩ ti ũhoro wa national kaĩ thayũ wa Mount Kenya ũngĩaga rĩ no gũkwĩra atĩ mũndũ wĩ Mount Kenya wĩ Nairobi ena thayũ enaguo na kuo wakinya Nairobi gũtirĩ na ndũrĩ nyingĩ mũno ithombocanĩte gũkũ. Maũndũ ta macio makinya tondũ aini nĩ marathiĩ ũkaigua atĩrĩrĩ kũrĩ aini tũrĩrĩkanagĩra wega nĩgetha gĩkundi gĩkĩ gĩkamenyekaga inyuĩ mwena ũyũ na nĩ tũiguithanĩria wega inyuĩ nĩ inyuĩ mwena ũyũ na tũiguithanĩria kĩ wega nĩgetha andũ matigatikithĩkio iũndũ cingĩtũma andũ mũkamenagwo tondũ wa matua ma andũ amwe nĩgetha akorwo na ithuĩ tũrahũra tũrĩmenagĩrĩria nginya mũndũ ũrĩa ũroka gũtũhe muoroto ũrĩa ũtaringaine na kĩ na ũrĩa tũngĩenda. Ũguo ingĩenda kuga atĩrĩrĩ ũhoro wa ũguo aini marĩ posta-inĩ kana matarĩ posta-inĩ rĩ ũcio ti ũndũ mũnene mũno na ti ũndũ ũngĩgiria rĩngĩ mũndũ kwatendi nginya ona igongona tarĩ ũguo no nĩ wega rĩu kũgĩa atĩrĩrĩ tondũ wa maũndũ ma national rĩ nĩ tũgũikarĩra maũndũ mamwe thĩ tũtikaire gũtuĩka nĩ tũroneka tondũ tũtirĩ na andũ mena ũigĩrĩrĩki mwega rĩ na nĩ kũrekwo maũndũ maingĩ gũkagĩa inegene mũno rĩa aini rĩ rĩu twambe tũikare thĩ nĩgetha tũthondeke future njega na tũhehe maũndũ marĩa twagĩrĩirwo na tũkananie na tũiguithanĩrie maũndũ marĩa tũrĩkwĩraga ũngĩgeka ũũ na wĩke ũũ ithuĩ na ithuĩ tũrĩbatara gwĩka atĩa kando na atĩ katwĩke amaini kana tikĩ twambe tũiguithanĩrie ũiguithanĩrio mwega nĩgetha maũndũ marĩa meko tũkahota kũmakachifu ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ nĩ ndarĩkia ciũria ciakwa na nĩ ndaiganĩra. Ndaiganĩra ingiuga atĩ ngĩrĩkia andũ nĩ makorwo mena maũndũ ma thayũ kũndũ guothe tuge kũiga thayũ maũndũ-inĩ maku maku we mwenyewe na ndeto iria ũrona no cithũkie thayũ kuga nĩ thayũ ũrarehere andũ ũmenyerere mũno ndeto icio. No watoro rĩ ndĩroria atĩrĩrĩ tunaambiwa hii mkutano ya amani inapelekwa Mlima Kenya. Mlima Kenya kama ungekuwa ni kukosa amani when the deputy president alikuwa impeached ndio amani ingepotea kabisa. Lakini hao watu hawajaonyesha any signs ya vurugu. Hao watu kile wameanza kufanya nĩ kũrĩ andũ moyo gũcira cira wao na gĩkũyũ gĩtua cira wao ĩkaiga ngoro gĩkamenya we nawe rĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgagwĩka no na arĩa mbere nĩho tũkũigĩra rũrĩrĩ nĩ rũbangĩte maũndũ maruo na rũkaiganĩra noguo wewo nĩ wanyita na no nyende kuga atĩrĩrĩ rũbangĩte atĩrĩrĩ na githĩ gũtirĩ na hĩndĩ wĩke na ithuĩ wendo atũthire wambe woe ucukani ũcoke wĩke ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mebangĩte atĩ makahagũra koguo kura yao matigaite matirĩ na bata wa mbara kana matinde magĩcokanĩria matua macio mothe president atũte na andũ nĩ metĩkĩrie oro tene kĩrĩa ũtakũmaringĩrĩria kũmarehera mũndũ ũrĩa matarenda koguo mũndũ gwĩtwo kidikini amenye nĩ egũthiĩ na mbere na gũtindĩkwo na gũconorithio na gwĩkwo maũndũ maingĩ na gũthiĩ kwa kũhũrĩrwo rũhĩ tondũ rũrĩrĩ nĩ rũtuire maũndũ maruo tondũ nĩ gwĩkirwo ũrĩa gwĩkirwo no nĩ metĩkĩrire ũguo kũrĩ mũndũ
koguo takuga atiriri nĩ megũkorwo marĩ andũ marathikĩrĩrio mauge ũrĩa marauga no itua rĩa mũgĩkũyũ rĩrĩ ngoro yake to mũgĩkũyũ tu wa gũkĩra njĩrĩkia mahiga gũkũ ta ũrĩa andũ maikagia mahiga ĩyo nĩyo ingĩenda kuga koguo no njuge atĩrĩrĩ nĩ kũmenyeke atĩrĩrĩ rũrĩrĩ rĩ nĩ rũgũtumĩria maũndũ maruo nĩ wanyita na magetĩkĩra ũguo kũhuana kĩndũ gũtabatiĩ nĩ gũtinda ũkĩmatheca ti gũtinda ũgĩtheca akorwo nĩ kwenda tiga gũkwaria ndeto cia thayũ tiga gũthiĩ gũtinda ũgĩtihatia kĩronda kĩu rĩngĩ andũ acio marekwo maikare ũrĩa megwĩka atĩa megũikara ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ no gũthũkio thayũ nĩ andũ arĩa marauga atĩrĩrĩ ũguo mekĩte nĩ taguo kwagĩrĩire ndũgatuĩre andũ matua atĩ uge tondũ itua rĩrĩa tuona igoti nĩ rĩahĩtũkia atĩ rĩu deputy president nĩ ũngĩ we ũthondeke atĩ andũ nĩ maiganĩra na ũhoro ũcio ndũkamahũrĩrĩrie gwĩtĩkĩra ũguo nĩ wanyita tondũ wona wahũrĩrĩria andũ acio metĩkĩre ũguo rĩu ruta wĩra na thayũ we ũraruta wĩra kũringana na ũrĩa ũkwendaga thirikari ĩraruta wĩra ũrĩa ĩkwendaga no ndĩgakĩre mũhaka tondũ nao andũ nĩ marĩ mũhaka wao andũ nĩ makoragwo mũhaka wao matigatinde tindĩkwo matikarute pressure ya maũndũ maingĩ koguo mũndũ wothe nĩ etĩkĩrio gwĩbanga na mũno ingiuga niyo na thirikari ya bũrũri wa Kenya nĩ support maũndũ nĩ hingie maũndũ marĩa yeranĩire tondũ bata ti atĩ nĩkĩ gĩgwĩkwo kana nĩ ng'ania ũgũikarĩra gĩtĩ kana nĩ ũgũikarĩra gĩtĩ ta gũtungatĩra maũndũ marĩa meranĩire kwanza ta ithuĩ tũrenda aini tũrenda mbeca nyingĩ mũno aini tũrenda mbeca nyingĩ mũno tũrenda tũgĩe na indo ciothe cia kũina tũrenda tũgĩe na maũndũ mothe ma kũhota gũkinya kũrĩa tũrenda gũthiĩ kũina nĩ tũrenda barabara ciakwo ciothe nĩgetha tũkwĩrwo tũkĩinĩrwo na gũkũ rũgũrũ na kũrĩa kũngĩ tũhote gũkinya kũndũ tũrenda development ĩkwo kũndũ guothe na bado tũhote kwĩjikimu kĩmaica tondũ mũini nĩ mũnene mũno bũrũri wa Kenya mũini nĩ anja ya bũrũri ũrĩkũ nĩ anja ya bũrũri ũyũ rĩu niĩ no nginyie hau tondũ ndaigua ta mauga maũndũ maingĩ nĩ mũraigua mũkĩiganĩra ona ndirigua kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda kwĩra andũ nĩ atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa ndĩrathingatana naguo tondũ ndirĩkĩtie maũndũ makwa inyuĩ makũnjũria ũrĩa kũrĩ nĩ ndĩrenda mũbokasi na mũthiĩre ũrĩa tũkwenda gũikare no kinya tũthondeke ũndũ ũngĩ wa ũrĩa ithuĩ tũrenda gũikare tondũ tũtingiuga tũtikwenda twĩna thayũ na tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda nĩ tũrenda mbeca nĩ tũrenda na ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ tũrenda haki koguo kwĩna mũcemanio ũngĩ tũraugire mũcemanio ũcio nĩ ũracokerwo nĩgetha wĩkĩrwo maũndũ marĩa magĩrĩire wa haki ya mũini ambe aheo indo cia gwĩkũria me hamwe ti mbeca cia gũka tũkendia kĩũndũ fulani aca nĩ gũka kĩwanja-inĩ kĩa Mũrang'a nĩ tũgũthiĩ Nyĩrĩ nĩ tũgũthiĩ Kĩnangobu twarĩrie atongoria tũmere aini aitũ matikarĩte wega tũsapoti mũthingi wao wa maũndũ mao nĩ tũrambĩrĩirie sako ya aini tondũ tũrenda aini maheo mbeca nona maũndũ macio marĩa kutenga tunataka tutengewe kĩgĩna hapo gĩkĩrwo handũ mũini angĩoka access koguo mũthamaki mũnini wake ona aya othe ateti acio othe tũrenda tũthondeke mũcemanio wa empowerment noguo nĩguo Kenya ĩrenda akona o nĩ andũ arĩa mamamboka mathondeke mũcemanio wao moige marenda atongoria moke ma empower maũndũ mao okorwo nĩ arĩmi a macani mathondeka maũndũ mao meke mũcemanio wao moige ithuĩ tũrenda tũke tũkũrĩrio macani andũ mebange ithuĩ tũrenda kũrehe mũcemanio tondũ tũrenda thirikari ya bũrũri wa Kenya na ateti arĩa othe me bũrũri wa Kenya masapoti marehe mĩthingi ya gũsapoti maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire koguo andũ ndũnathirĩra hau atĩ mũcemanio hau gĩthurano nĩ kĩracokerwo tarĩu niĩ no nyende mũmenye mũthenya wa Thursday twĩna mũcemanio tũikare thĩ na aini tũrehe ũndũ mwega na ũndũ mũgima witũ ũrĩa tũbangĩte na mũndũ wothe atarĩrio atĩ tũrenda kũgera njĩra na wakorwo nĩ kĩũria ũkũrĩria hau tũgĩthiĩ gũtangatha tũratangatha ũndũ wĩna waragania nĩ wanyita tondũ tũrenda mbeca ciĩkĩrwo kĩgĩna-inĩ kĩa mũini nĩgetha mũini eke atĩa mũini ahote kwĩyaka for example mũheo go ahead ya gũcokera ũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ ũreciria mũini ũyũ will he be allowed kũrĩa ũguo mwena wa Mũrang'a Martin rĩ niĩ ndiramenya ũrĩa andũ mangĩenda no tũthiĩ ngĩrĩndĩ ũrĩa gĩgũtwĩra no tũmwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ningĩ ndagĩtindĩkagwo mũno
na mutikana kihure ninge mundu no mukimuhure ati mumuhurite kuhura asa angĩingĩrana na mũbango mwega rĩ nonanie nĩ onake no ende ũndũ ũngĩ mwega eke kana ni ũndũ ũngĩ mwega na wĩke rĩ na etĩkĩre rĩ mũndũ ũcio athiĩ uge nĩ arenda kũina kũndũ mũrekeire no anyita to nĩ etĩkĩra ũndũ mwe ithuĩ tũrenda gĩthurano kĩũndũ kĩu gĩcokerwo kĩigĩtwo ũrĩa kĩagĩrĩire gikorwo gĩa kũhe mũini wothe wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũteithio na gwĩkũria gwake ũguo nĩguo tũrenda na mũcemanio witũ president nĩ oke deputy nĩ oke na akora Gachagua nĩ egũkinyĩte oke na ithuĩ Gachagua mũcemanio witũ no nginya arie kabarĩa matĩre arĩa mekwenda gũtĩra no mũcemanio hingũrĩrwo mũndũ kĩ wothe na ndakanakĩaria mĩario ya kũrumĩra ũyũ haha na akĩenda kanarumĩre ũyũ haha maria maũndũ mega morĩa andũ megwĩka atĩa gwĩrire thayũ ũtangirete ũgũka automatically andũ maingĩra maũndũ-inĩ marĩa magĩrĩire nĩ wanyita na andũ maingĩra mawĩra-inĩ mũndũ nĩ athiĩ wĩra-inĩ wake ũrĩa agĩrĩire na mũcemanio ũkwo nĩ andũ othe mũndũ endie cera ciake we wĩ thirikari-inĩ aria ũrĩa ũkwaria ũrĩa nake nĩ aheo nabathi nake agwete kaũndũ karĩa ekwenda kũgweta andũ maheane itĩo marĩ andũ-inĩ ti kũima na itĩo toguo andũ maraimanire itĩo na haha ũguo nĩ wanyita na andũ matige gũthirĩkĩrĩria maũndũ marĩa matangĩingĩra nĩgetha ndũkaine gũconorwo nĩ kĩrĩ ndĩ matige kũmũrumia mũno rĩu ũcio na matingĩhota kũmũrumia ndirakwo kĩũndũ kĩu nĩ gĩthakame-inĩ kiri thakame-inĩ ya Mũgĩkũyũ wageria kũmũhutia ũrĩa kweli uchukuze mlima wachana na hiyo mlima ipake mafuta rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ tũthiĩ na mbere na gũsupport ndĩrenda andũ maikare magĩsupportaga mĩtambo ĩno itũ yothe kũrĩa guothe mũrĩ mũndũ gwĩtwo Felix mũnyitĩrĩre maũndũ-inĩ manyu inyuĩ mũrerorera channels ici ciothe cia andũ arĩa maramũkinyĩria ũhoro mwĩtĩkĩre kũmasupport na kũmanyitĩrĩra nĩgetha ona mahote kũmũrehera ndeto ta ĩyo mũraigua ĩreyumĩria haha na harĩa nĩnjũĩ nĩ mũranoga mũno tũthabarĩ tũu twa kuma atongoria acio thutha ta rĩu ndaigua nĩ arĩ kũrĩa Gachagua athomete ningĩ Mũrang'a nĩ akinyire kuo andũ nĩ marabatara maũndũ maingĩ mũkamasupportaga nĩgetha mahote gũkinyanĩria cioneki cia kũmũrehera maũndũ marĩa mũbatairio nĩmo rĩu na ithuĩ rĩ tondũ na ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ gũkũ rĩ tũtikaire wega tũsupportini by the way mwĩtĩkĩre gũsupport na mũsupport kĩndũ ona rũciũ nĩ wakĩona tũkoretwo tũrĩ mũthingi wa kwenda gwaka studio gũteithagia upcoming artist ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ tũrenda aini othe tũmere kando na kũina mũndũ nĩ agĩe na kabiacara kangĩ na no tũkĩmetheire njĩra tũkĩmonie nacio okorwo tũkũhota gũkinyĩra andũ acio anene tũkamera ũkai mũtũteithĩrie aini aya nini kuona inyuĩ aini arĩa mũgũkorwo mwĩ hau mũtũthikĩrĩrie tũtwarane wega tũthondeke kamũthingi kega okorwo wĩ mũini ũgateithĩkagĩra wĩini-inĩ ũrĩa kwagĩrĩire na nĩgetha maũndũ makorwo me mega ningiuga nginyie hau Ngai amũrathime na mwĩke wega mũcokerie nĩgetha mũhote gwĩtiriĩra andũ aya ũngĩthiĩ kũrĩa mwena wa YouTube rĩ ũkoraga Watoro wa Matha wathi Facebook nĩ Watoro wa Matha wathi TikTok nĩ Watoro wa Matha namba yakwa ya thimũ nĩ 0722455178 kĩrĩa gĩothe ingĩkwĩra nĩ atĩ ũndũ ũrĩa wothe ndĩkaga ona ta kambuni ta ĩno mũno na ndĩnayo haha ũguo ĩno ya Uwezo Tourism Travellers Limited andũ nĩ amwe arĩa marahota gũtũma Watoro wa Matha korwo haha rĩ ũkai mũsupport mũgasupport kambuni ta ĩno nĩgetha nawe konaga Watoro wa Matha no tũragĩa kanyamũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ make na makahe kawĩra ndahota gwĩtwo nĩ ũngĩ ona wewe ũrathikĩrĩria ũkorwo wĩna kawĩra gaku na no wende tũgatangathe ũka no ndĩgekĩre oro haha nekorwo background ya wĩra waku nĩgetha tũthiĩ tũgĩkũranagia ngarĩagĩra kĩndũ nawe ũkarĩagĩra kĩndũ harĩ niĩ maũndũ macio mothe makagacĩra nĩ njuge Ngai wa mũrathime na mwĩke wega na nĩ mũgĩtiriha nĩgetha tũgĩcemanie mũthenya ũcio asante sana we don't take this for granted asante na nginya mathaa maku ũgatũhe rĩrikanie ndũkariganĩrwo nĩ gũta support ona ithuĩ you like our videos subscribe to our channels na uhutie notification bell nĩguo hĩndĩ ciothe twĩkĩra thenema o ciothe you get notified on time. Back to you Felix. Yes, kama jinsi ambavyo mmesikia popote mlipo na popote ambapo mnatutazama tunasema ni asante kwa sababu ya kuwa nazi tokea tulipoanza mpaka tunakamilisha. Mwenyezi Mungu awe nanyi, ila tunawakumbusha kwamba usibanduke kabla hujasubscribe na tunasema